Nĩ hathara ĩrĩa ĩtũngĩtie aikari a itũũra rĩa Kathanjĩ Ithare-inĩ Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kumana na tharĩkĩra ya therũ iria ihithũkĩire mĩgũnda yao na kwananga irio. Peter Nyaga Njoka akoretwo ambĩte hema mũgũnda-inĩ wake akĩrira akĩrora hathara ĩrĩa therũ ici imũtwarĩte. Nyaga augĩte kuma rĩrĩa therũ ici ciaingĩria itũũra-inĩ rĩrĩ matigĩtwo magĩtara hathara ya kwanangwo kwa irio ciao. Niĩ nĩ experience mathĩna ma nyamũ itĩ therũ kumagia mwaka mũthiru, nĩ ciathũkĩrie mbembe kĩndũ ta a quarter an acre, na rĩu nĩ icokete rĩngĩ, na rĩu tũraria ũguo nĩ ithũkĩtie mbembe nyingĩ mũno barĩa ndĩrĩ ũguo, nginya ĩrakinya to a point ya gwĩta thirikari. Therũ ici iraingĩra mĩgũnda-inĩ na kwananga kahũa, ikagũithia mbembe na makorobia. Edward Mwema onake no mũrĩmi na atũngĩtio hathara nene mũgũnda-inĩ wake nĩ therũ ici, na mathaa-inĩ ma kĩroko araroka mũgũnda-inĩ wake kũrira nyamũ ici. Aikari marĩ na wagagu wa kũgũmĩrwo nĩ ng'aragu wona nyamũ ici ciathiĩ na mbere kũingĩra mĩgũnda-inĩ yao. Gũkũ nĩ ikoretwo ikĩ cianangĩte mbembe ciakwa, mbembe kwanza, mbembe, makondobia, mĩkondobia, ngandamia gũkũ itikũraga ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ nyamũ ici cingĩra ciabĩca mĩtĩ ithũkangagia kabisa karĩa gate gakũrũ. Otherwise ĩyo ũcio thĩna ũrĩa ndĩnaguo gũkũ kana twĩnaguo gũkũ itũra-inĩ rĩrĩ. Ũhoro wa kahũa naguo hĩndĩ ĩno tũrarĩ na season ya gũtua kahũa, ikoretwo igĩũka nĩ kũmumunya tu mbĩndĩ ĩyo ĩkĩte atĩ ĩrĩtue na kũthũkangia kabisa, ti gwĩka atĩ nĩ kũthũkangia destructions. Thengia wa aikari aya kũmenyithia rũhonge rwa kũramata nyamũ cia gĩthaka riboti ĩgiĩ therũ ici, gũtirĩ makinya matacũkĩtio, rĩu makĩhĩta kũng'ethanĩra nacio. Tũikarĩte na wagagu mũno tondũ rĩu ona kanitha no ũremwo nĩ kũthi ũgĩtinda gũkũ ũgĩciĩbĩta, na rĩngĩ ona maũndũ mangĩ ndũngĩbota kũ attend tu tondũ tarĩu nĩ ndĩraririkana wega ũyũ nĩwe tũtigĩte gũkũ ira tũgĩthiĩ kanitha ga Christmas, nyaga ndumĩte gũkũ mũciĩ throughout, na nĩ ũrona bandũ webũka kidogo igoka ikathũkia mũno. No iciage nĩ ũndũ rĩu ingĩkĩananga ũguo cianangĩte ũkarakathi kumika igakena ndũngĩona tũtingĩona kĩa kũrĩa. Nĩ tharĩkĩra yagagĩtie arĩmi na kũmauna moko thengia wa kĩo kĩrĩa mekĩrĩire mĩgũnda-inĩ yao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũũra rĩa Ithare-inĩ Kabari Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.